wanaweka order ya madawa waweze kupeleka kwa muda ambayo inahitajika, na tayari kuna mikakati walikuwa wameweka, na mimi najua ile bodi mpya ambayo imeweka na wasimamizi tutapia keti na hawa kuhakikisha hiyo mambo inafuatiliwa na inahakikisha inafika mwisho. We hope the new board are going to accelerate the process and improve on the procurement systems and procedures and become effective in terms of distribution. Na tumeongea na maofisa wa county na tukakubaliana vile mambo inafaa iendeshwe. Kamati ya afya itarudi tena mwezi wa 9 kuja kuangalia kama yale recommendations wametoa imefanyika ama haijafanyika. Tukima riboti yo tuthie na mbere na MCAs yothe kuma kaunti 47 ni merumite kini gutiria cikaro ciothe cia mbunge cia kaunti nginyagia riria mendekithia mao makahingio. O ni thutha wa notithia thikũ 14 na riria merega kuheana gukorwo ikiinikirira. MCAs aya ni mendekithitie gukorwo magicokerio mishara yao ta riria marihagwo thiini wa mbunge ya 12 kurekererio gwa kigina kia wadi kuona matirahota gutungatira muingi uria kubatie hamwe na MCAs yo makorwo makiheo afitha a borithi ni undu wa ugitiri wao. Following the Congress held on 3rd of May at KICC, where the members of county assemblies drawn from the 47 county assemblies anonymously deliberated and passed the following resolutions. It is resolved that the SRC be compelled to restate the mileage allowances to comply with the AA rates as it's a standard procedure. It is hereby resolved that the security of honorable members be considered and allocated at least one armed police officer to guarantee the safety of honorable members of the county assembly. But it's also resolved that pension scheme be established. Tumesoma resolutions ambazo tulipitisha kwa mkutano ambao tulikuwa nao. Tumejaribu kuhakikisha ya kwamba mambo yametekelezwa, lakini mambo hayasongi. Na ndiposa hivi leo tumeona ni muhali na ni muhimu kufuatana na kauli ambayo ilisemwa na wana MCAs. Tumeonelea ya kwamba assemblies zifunge mpaka wakati ambapo matakwa ya MCAs yatafuatwa. Sasa tunaona ya kwamba MCAs wamekuwa wakichukuliwa kimzaha. Na kwa hivyo sisi kama wa MCAs tumesema ya kwamba lazima tusikizwe. Sisi ndio tunatumika, sisi ndio tuko pale mashinani, sisi ndio tunatumika kupitisha bajeti, sisi ndio tunavet watu, alafu tunafanywa kama ya kwamba si watu. Tunasema ya kwamba bunge za plenary zifungwe mpaka wakati ambapo wale wanaohusika watasikizana na MCAs na ili mambo haya ambayo tumesema yatekelezwe. Bipartisan committee upande wa serikali iliweka agenda yao number 2, ikaweka Senate oversight ambayo haikuwa, ikaweka GAF, imeweka CDF, lakini imesahau ya kwamba kuna ward fund. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kama wanataka tuelewane, hata sisi tuwekewe ward fund iwe ni swala ambalo ni la mazungumzo katika kikao hicho. Number 2, tumesema ya kwamba issues ambazo ni za KRA ziangaliwe kwa makini. Huwezi kuambia member anunue gari kwa pesa zake alafu wakati unamrudi tena unakata. Going to oversight a clerk who is earning 450,000 and your basic salary is 86. How are you going to oversight a director, a deputy director who is earning more than you? Na tugithie na mbere kamiti ya uiguano ya miena yeri na iria iriga guthondekwo gatagati ga Kenya Kwanza oro ndomwe na Azimio no irathie na mbere na nicokereirie cikaro muthenya wa umuthi na umuthi makorirwo magicokereria ni undu wa agenda 12 iria mabatie gukorwo magitengemania miena yeri na ikorwo ikiaririria. Tuthie imwe kwa imwe nginya nyumba-ini ya Bomas tucemanie na Mwaura nigetha tumenyithie ndeto eno hari ikinyite. Mwaura geithika tumenyithie haria tukinyetie ndeto eno na kana hihi kwa ndagika eno he undu wonete wakorwo gitariria nima
mĩario ĩno gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ĩrathiĩ na mbere, na kwa ndagĩka ĩno mĩena yerĩ ĩcemanĩtie mĩcemanio ngũrani, nĩ amu nĩ maumanaga ikaro kwambĩrĩria rũcinĩ na makorwo magĩkĩamũkana hihi gũgĩkorwo magĩkĩhinyia marĩa makorwo magĩkĩarĩrĩria. Na ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũbatiĩ kũmenya kana mĩario ĩno ĩkuoya mũthingi wa mbunge kana nja wa mbunge, ona kana ũkĩoe mĩthingi yerĩ, nĩ amu ũhotekeku wa gũkorwo mĩario ĩno ĩgĩtabanio rungu rwa kĩrore gĩa president nĩ waikirio nja kiumia kĩhĩtũku. Koguo ũmũthĩ mĩario ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩmenywo hihi ĩgũkĩoya mũtaratara ũrĩkũ kĩwatho nĩguo ĩgĩkĩambĩrĩrie na ĩkorwo ĩkindĩrĩtwo kĩwatho. Ririkana mĩario ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie kuma tarĩki 3 mweri wa April ĩkoretwo ĩgĩetha kĩhonia kĩa agenda 12 iria ciatemanirio nĩ mĩena yerĩ, mwena wa Azimio ũrĩ na agenda 5 na mwena wa thirikari ũkĩrĩ na agenda 7. No taguo ndakũmenyithia gĩcibo nĩ atĩ mĩario ĩno nĩ yambĩrĩirie o rũcinĩ ta mũtugo, na kwa ndagĩka ĩno mĩena yerĩ, mwena wa Azimio ũrĩ na mũcemanio wao keheri-inĩ na mwena wa Kenya Kwanza keheri-inĩ, hihi magĩkĩenda hihi gũkĩhinyia ndũmĩrĩri megũkorwo magĩtũhe ica ikuhĩ, nĩ amu nĩ magĩtwĩra nĩ megũkorwo magĩkĩarĩria nyũmba cia mohoro ica ikuhĩ. Ngũririkania atĩ mũthenya wa ira mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ arakindĩrire atĩ mĩario ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere, no akorwo akĩruta mũkana makĩria wĩgiĩ gũkorwo mĩario ĩno kana mwena wa thirikari ũgĩgĩthogothania kana kũingĩrĩra kĩama kĩa Jubilee, na makĩria kiuga NDC kana mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio tarĩki 29 nĩ kiumia tũrorete, Jumatatũ ya kiumia tũrorete, nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa atakĩenda gũkorwo hihi kana maũndũ marĩa mangĩthararia mĩario ĩno, na araruta mũkana nĩ amu nĩ akiugĩte ĩmwe ya agenda ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩarĩrio thĩinĩ wa mĩario ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnina kaimana kũingĩrĩra ciama irĩ rungu rwa Azimio, makĩria kuma kwĩ mwena wa thirikari. Ni kana nĩ akoretwo agĩtetia amwe a ambunge a Azimio gũkorwo magĩgĩthamĩra mwena wa Kenya Kwanza, agakiuga ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthira kaimana, na arakiuga ũndũ ũyũ ũngĩkĩyumĩria rĩrĩa NDC ya Jubilee gagĩkorwo gĩkĩharĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, mĩario ĩno hihi yahota gũtharara. Na ũririkane muoroto mũnene wa mĩario ĩno nĩ kũgĩa na ũiguano mũrũmu na gũkorwo gĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, maũndũ marĩa hihi mangĩkĩmũrĩkwo na kinyi kĩwatho maya gũcũngĩrĩria gũcenjia gwa gatiba, nĩ amu gũkĩrĩ na amendment ciendekithĩtio, na hihi gũkũririkania mamwe ma marĩa mekĩrirwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthangania IBC njerũ, na ũndũ wĩgiĩ gũkorwo mĩhaka ĩkĩrorwo kerĩ, na ũndũ ũmwe wĩgiĩ gũkorwo magĩthondeka wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo mũno nĩ mwena wa thirikari. Na ũririkane President William Ruto nĩ akoretwo mũthenya wa kiumia kũrĩa akiuga we ndacemanĩtie na Raila Odinga hihi gũkĩarĩria ũndũ ũrakuruhana na mĩario ĩno, na magakĩonania atĩ nĩ mahete kamĩtĩ ĩno mweke ĩkorwo ĩgĩcirĩra marĩa makĩrĩ metha-inĩ nĩguo makĩgĩe na ũiguano mũrũmu. No kwa ndagĩka ĩno taguo ndakũmenyithia kĩrĩa tũtanyĩte nĩ kuma haha kũmenya mĩario ĩno ĩkuoya mũthingi ũrĩkũ, hihi ĩgũkorwo ĩgĩcirĩrwo thĩinĩ wa mbunge kana ĩgũkorwo ĩgĩcirĩrwo nja wa mbunge. Na ũririkane Azimio nĩ mareganĩte na mĩario ĩno gũkorwo ĩgĩcirĩrwo thĩinĩ wa mbunge, nĩ maugĩte matirĩ na mwĩhoko na mbunge na makĩria wĩyathi wa mbunge, nĩ amu kũringana na gũkĩrĩ na ambunge amwe arĩa magĩkorirwo magĩgĩthiĩ mwena wa Kenya Kwanza, noguo makiuga ona mĩario ĩno ĩngĩgĩkinya nĩ gũgĩkinya thĩinĩ kana nĩ gũkorwo gĩkĩhĩtũkio thĩinĩ wa mbunge, hihi namba ya mbunge makĩria mwena wa Azimio nĩ ngunderu ĩkĩringithanio na mwena wa Kenya Kwanza, ũguo magakorwo magĩkĩonania matirĩ na mwĩhoko wa mbunge. Na Kenya Kwanza makauga kũngĩkinya mĩario ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtabanio nja wa mbunge, hihi honge iria cigũkorwo igĩkuruhanio itigũkorwo cirĩ na wĩyathi wa gũkorwo igĩkĩheana mawoni macio ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ amu mendekithĩtie mawoni mao makorwo magĩkĩheanwo kũgerera arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mbunge, nĩ ũndũ tũgĩtanyĩte gũkorwo tũgĩeterera. No kwa ndagĩka ĩno taguo ndakũmenyithia mĩena yerĩ iratabania mĩcemanio ya keheri-inĩ. Gũcokia studio. Thank you Mohoro wa Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, nĩ mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Tuthiĩ na mbere na kambuni ya Brookside rĩu nĩ rugũrĩtie iria na rĩrĩa rĩthondeketwo na indo ciothe na iria ciumanaga na mĩmera. Iria rĩrĩ rĩtanyĩtwo nĩ kũhe mũhũthĩri wa iria kanya ga gwĩcagũrĩra na kũnyua iria rĩa ng'ombe ona kana rĩrĩa rĩtahutanĩtie na mahiũ oro mothe. Rĩu rĩkĩambĩrĩrio kwendio matuka-inĩ matiganĩte. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na rũgano rũrũ. Bataru, geithĩka tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ iria rĩrĩ kana kũrĩ iria rĩa waru. Niĩ no njũrie kĩũria ta kĩu.
Thengio muno kuria wagicimuga kwamukira na njira njega na otogu wake gweta twi thiini wa kiganda kia uthondeki wa iria kia Brookside guku ni mwena wa Ruiru county-ini ya Kiambu na kiria kiragithie na mbere ni urugoria wa iria muthemba mweru tukio iria riria ria ng'ombe kana ria mburi kana iria muthemba ungi wothe no iria riria rirugoritio ni kambuni ya Brookside o mothe ni iria ria mwanya ni gukorwo ni iria rithondeketwo na mimera kana plant based ni iria ritathondeketwo na iria ria mahiu o mothe na wakirisha mugu wakeigwa ni iria otariria ringi na idarire ingenda tunyitanire na Christine uria ni murugamiriri ukirugamirira maundu makimaini na iria riri gututaririo ritwa riaku no gitutaririe uhoro makiria ukigie iria riri ria mimera. Kwa ritwa njitagwo Christine Wanjiru wa Maina. I am the GM Marketing and Corporate Communication. Na muthe ndina ikeno muno ni kumurehera iria ria Brookside plant based milk. Iria riri rithondeketwo na mimea tita iria riria ringi Brookside itureheire ituthondekeire. Riri ni iria rithondeketwo na mimea twina ria soy na twina iria ria almond. Iria riri rithondeketwo ni tundu wa andu aria makoragwo magiaga thina wa kunywa iria ria ng'ombe kana iria ria munyama wothe kuma ng'ombe mburi nginya riu ni tukona iria ria ngamira ya riu andu aria matahota kunywa iria riu ri muthe twamarehera iria ria Brookside plant based milk. Na hii mundu no yurie no yurie ciuria nyingi na kiuria kimwe ingiuria iria riri nirikinyite thoko-ini kana hihi na mucamo wario ukiwigua we tondu ni uri umwe wa aria magiricamite hena utiganu wa mucamo wario na iria ria ng'ombe kana ria mahiu maria mangi. Iria riri already nirikinyite thoko-ini ugithie duka ici ciothe nene duka ire hakuhi nawe supermarket ici nene ciothe ni ukukora iria ritu ya rina ta mweri umwe thoko-ini na hari mucamo ri Kenya jena uria iria riri hana ute iria ria ng'ombe hatie no tiganu ya na hakinya handu ha mucamo ri of course ana kautiganu kanini ritigucama ta ria ng'ombe no ri gucama utanatiria mundu ariaga ya can I have some utanatishi ya na bosho hatie no tiganu ukuigwa ri cama ta soy kana nati cicitagwo almond ya na iria ri no rithondekesha no unywe na cai no unywe na kahua no riheo mwana andu akuru andu aria matariaga na kindu matara kutine na indo ciothe cia ng'ombe andu aria metagwo vegetarian kana vegan na aria mari lactose intolerant ndikuga ni mathukagirwo ni nda manyo iria ria ng'ombe riri ni iria riao. Na mundu ni uri igoro rigie nutritional value ya iria riri gukiringithanio na iria ria ng'ombe hihi ni indo iriku mundu aregira nacio mwiri-ini wake akihuthirite iria riri ria almond kana iria ria soy. Iria riri na nutrients ciothe rikoragwo both hari iria na hari mimea yothe ina minerals rina fats maguta maria makoragwo mboga-ini tani tuwe bosho na indo ta nuts ikoragwo na maguta maingi muno especially nuts ya rina vitamins rina all the nutrients that you require ya not akuria mboga ici ingi na riu ni turamenya turerwo una madagitari turie mboga nicio ciguthondeka miri itu na icio cikuhonia mathina maya maingi twiramo thikũ ici. Thengio muno cio ni Christine Wanjiru wa Maina ni murugamiriri wa maundu makigie marketing thiini wa kambuni ya Brookside na agitutariria maundu maingi nginyagia mundu uri urakiuria kana hihi iria riri nutritional value yario na iria ria ng'ombe rikihana atia uria gukiri ni ati uria ukiamukagira iria ria ng'ombe ona nutritional value ya iria riri gakiri kana igikiri o iguru na riri nirio iria riria rigithondeketwo kumana na natici urona haha nicio cirakitwo almonds na ici we wagicota ugiciona tari ona ti cia kawaida no ciumite iria ingire kauma thiini wa mboco iria cikioikaine ta soya na macio no magithiite na mbere na mboco ici cia soya mundu uri utagicioi ni ici ni cicoteke igathondeka iria ria rikioikaine ta the soya milk. Ici ni mboco cikiri na nutritional value ya iguru muno na kiria Brookside gikite ni kuga ati citigukirio ikiri o mboco cikurio ikiri ginya iria-ini kana mundu wothe ugikira kurinyua na tondu ugithie handu ni gukimenya mucamo wa kindu akiuga kuria wa gicimu tondu nie ngikire guku ni ngugicama ndagicoka ni ngugikwira uria iria riri rigitana waguko mwena wa Brookside ni njitagwo Bataru wa Mwangi. Thengio Bataru ni undehere rina ka avocado handu
Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC gwa kahinda gaka nĩ hingo ĩrarekereria riboti ĩgiĩ gĩkĩro kĩa ungumania na kĩrĩa kĩgũmĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Riboti ĩno nĩ ĩrĩa ĩrugũririo nĩ kamĩtĩ ya EACC ũnyitanĩri na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtanyĩtwo nĩ kũruta mwerekera wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ũkĩringithanio kana kuona ĩkoretwo ĩgĩkuruhanio na ungumania mũingĩ mũno makĩria guoka nĩ ũgũri wa indo na ũheani wa kandarathi. Tuthie mwe kwa mwe tondu cikaro ici nĩ hingo cirathiĩ na mbere. That corruption is a significant drawback in the efforts to reform Kenya's healthcare system. Indeed, in the latest survey that was released in December, it is a shame to say my ministry ranks second in the institutions perceived as most corrupt, which is being corroborated here with the report that we are just about to launch. But I must say that I'm going to stand tall and lead this ministry to doing the right thing. Kenyans know that the president cracked the whip to the extent of terminating contract of one of my PSs, and now with the reshuffle. But as it is Kenyan culture, in reading the president's speech, everybody missed out on the step that had been taken by the cabinet secretary. And the speech was very clear, the decision that the president took and what the cabinet secretary had done. I think Kenyans need to know that last week on Thursday, immediately after the release of that report, I did write to EACC and asked them to come and investigate. And when I was speaking to Twalib on Monday on WhatsApp, asking him whether he has received my letter, he said he hadn't. And that is how corruption fights back in this country. That when I wrote a letter on Thursday, EACC is only a few meters from my office. By Monday, the letter had not arrived. But thankfully, Twalib confirmed to me and said, Madam CS, you don't have to worry. I have already released my officers. And they're already at KEMSA doing their work. That is how determined I am. We must all be socialized to the fact that Kenya cannot achieve its national goals unless the men and women who are entrusted with public office uphold the high standards of integrity. For this reason, I expect all agencies under my ministry to review their internal controls in line with the recommendations given by EACC in the report that we are launching today. And Chair, I want you and I to sit together and derive a roadmap from the findings of the report. And I'm committed that we shall go by it. Listening to you, I am persuaded that this survey could not have come at a better time. The findings present crucial information that will amplify the various reform actions that the government is taking to enhance efficiency and accountability in the health sector. Some of the recommendations may require direct intervention of my ministry, which I have already said I'm committed to, some of the other government agencies, and if they fall under my ministry, I am as well committed. Those that fall outside my ministry, I'll be liaising with my colleagues to see how we enforce the report. On behalf of government, on behalf of my ministry, and for my own personal integrity measure, I undertake that I will read the report from page to page. Aya
riboti yo nä tå gå korwo tå kä mä må kä ra wega thä inä wa mohoro maitå marä a marå mä rä ire. Tå thiä na mbere na må ingä mwena wa Naivasha rä u nä å kä rä ire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga atä nä meranä ire cioneki nene hingo ya kambeini no thutha wa kå ingä ra thirikari-inä ona mataninä te mwaka å mwe må ingä nä å kuithä tio må rigo må nene ta ndigiri kå rå mä rä ra kwambatä ra kwa ngarama ya må tå rä re. Aikari aya rä u nä merirä te makiuga atä korwo nä moä matiangä akorirwo makä gwa gä terenge-inä kä u. Thirikari ya Kenya Kwanza hindi ya kambeini ciao ni yauhire na kuhe muingi mwihoko munene hari kugacirithia muturire wao na njira ya kuhuthia ngarama ya muturire. No thutha wa mieri kenda iria irathie kuinikirira Akenya aingi ni mambitie kiriro makiuga meranĩire ciĩranĩro cia maratathi. Aikari a Naivasha ni amwe a aria matetete makiuga korwo ni moĩ nyũmba ĩrĩa maraingĩra ni mangĩacirĩtie ũndũ ũngĩ, makiuga thirikari ithiĩte na mbere na kũritũhĩria Akenya mũtũrĩre. Naona ni kama tumefinyiriwa kiasi, isipokuwa ni mwanzo wa safari ya hii serikali. Tunapaswa tuipe muda, hata kama imeongeza kila kitu, ushuru umeongezeka, bei ya mafuta iko juu, bei ya unga iko juu, kila kitu chote kiko juu. Kurumirira kuongerereka kwa ngarama ya muturire, aikari aya maugite ni matete mwihoko onjoria ruhonge wa ukui wa matatu makiuga ni mekuongerera marihi ma ukui ni kwambatira kwa maguta ma ngari. Mafuta ikawa juu zaidi kuliko ile biashara tunafanya, kwa maana Wajiko hana kitu yoyote ya mfuko kama shilingi. Mieri minini mihituku thogora wa indo thiete na mbere na kwambatira na kuhatiriria mamirioni ma Kenya. Riu makiuga undu uyu ni ugwakiririo ni mendekithia ma kuongerera magoti hari mutaratara wa kigina wa 2023-2024. Kwa kupenda kwa serikali, kwa maana tuliipenda na tukaichagua iangalie masilahi yetu ndio tuweze naye sisi kulipa koti. Aikari aya ni moritie thirikari icokie mbeca cia thairira iria thirikari ya Kenya Kwanza yeheririe thutha wa kuingira utongoria-ini, makiuga ino noyo njira ya kuhumura Akenya murigo uria makuithitio. Tungeomba rais wetu afanye kama Uhuru alipokuwa anafanya. Juu wakati wa Uhuru tulikuwa tunaona mafuta inapanda, serikali inalipia kila mtu shilingi 20 kwa kila lita. Mafuta ya chakula vile vile, shule vile vile. Saa hizi ni kama ng'ombe imekamuliwa na mikono, imeisha mafuta. Thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuoya matamu motongoria ni meranĩire guikurukia ngarama ya muturire ihinda-inĩ rĩa mieri 6. Aikari aya makiuga riu mekite mugaru na uge wao. Tulikuwa tunaenda Nairobi na 200, sasa ni 300 na tunashindwa. Tutakuwa tunaenda Nairobi kama mimi ni mfanyikazi nauza mtumba, saa hii hata kuenda kuchukua mtumba inanishinda. Riu aikari aya maugite thirikari ĩngĩaga kumurika murigo uria kuithitie muingi, murigo uyu ni ukurituha na ihinda ria kinya ni makeyaura murigo uyu o ene. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Nao borithi mwena wa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahonoketie ndigiri citinyiheire 40 na iria cikũbangĩirwo gũthĩnjwo mũgarũ na watho, na nyama ciacio cigũbangĩtwo gũka kwendio gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mahanĩkĩte rĩrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthenya wa ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩhanĩka, na Kimani wa Ngonjiri arĩ na riboti ĩno makĩria kumana na ũhũthĩri ũyũ wa ndigiri, nyama cia ndigiri makĩria ma ndigiri 40. Twamũkĩre riboti ĩno. Ceceni-inĩ ya borithi ya rũhonge rwa kũhĩtana na ũici wa mahiũ mwena wa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rũru rũrũ rwa bunda ici iria cirahonokirio moko-inĩ marĩa mararĩ na matanya ma gũcithĩnja. Munini wa county commissioner mwena ũyũ wa Ndeia Peter Mose nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde na ugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na gĩbarũa kĩritũ gĩa kũhĩtana na aici a bunda gũkũ, na waikaria mwena ũyũ makiuga atĩ bunda ciao nĩ cikoretwo cirĩ ũgwati-inĩ. Attaching on these ones are very weak because we have made several arrests. We go to court, they are set free. We have arrested vehicles involved in this, ferrying the donkeys as far as from Bomet, Kericho, Sotik. And once arrested, taken to court,
the following day they're out. Tunakuwa na shida mingi, na tena unajua wale watu tunafanya nao, wale wanafanya hii kazi sio ati ni watu wametoka nje, ni watu tuko nao. So hata unaweza fikiria umejificha sana na pengine anajua pahali huko na anakufuatilia tu. So mashida ni mingi. Mateta maya mokite riri ari ni muthenya wa gukungwira bunda guku bururi-ini, na nyititemi matiganite maugite ati kuri na ugwati wa bunda kuhuka guku Kenya angikorwo ikinya ria narua ritigutacukio. They used to slaughter like 4 of them in one spot. Now what they are doing, they slaughter like 5 in one spot, in different multiple kind of spots. So if you arrest on one, at least they have some other spots again. So they are changing that kind of attack, and they cannot slaughter in one place for like 2-3 occasions. So they keep on moving to other places. The cartels that sell illegal trophies are the same cartels that are dealing with illegal donkey skins. And so we are telling the government, let us not allow this cartel to actually go out of hand. Muingi ugite ati watho uria uramataga mahiu ni ubatine guthurimwo weru niguo kung'ethanira na aria makoretwo makiingira thuguri-ini ya wendia wa nyama cia mahiu iria citetikiritio guku Kenya. So the weak laws are the weak link here, because as I said, we are top of this. We have put up measures to make sure that this vice is eradicated. However, sometimes it's so discouraging that we have done the arrest, we have the culprits, and the whole day they are walking free, and in the evening they are enjoying their drink. So that's why we feel that it's important again that the laws can be revisited and enacted on this one. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Riboti iyo ya Ndigiri na urei wa Ndigiri niwe gutũitheraniria Mohoro Gitau ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura na gwitikira kwirorera television ya Kameme TV kuma hingo ria tucemanirie ni ngukwendera miarahuko miega mohoro mangi ni thiini wa mohoro maitu ma thaa 1 na thaa 3 gia na muthenya mwega ni njitagwo Gicimo tuguteithanagia na Nyambura mwari wa Musha.